Ukiri mwega mwirori na ngakihoka ati ukiri thayo muthenya wa umuthi tugicerete guku mwena guku ni mwena wa Thika Mbagathi Gatuanyaga na tugicereire family imwe iria ikiri na maithori maingi muno no kaira tugithiete na mbere muno ajambe ndimurikani ni njitagwo DPP kuma guku kwa Kikuyu Star TV oho ri tukiri na TV ta DJ Sonny M tukiri na Wandua wa Mwangi oho hamwe na Chuma Moto no kaira ngithie na mbere na kaira mugeni witu agikorwo agitugeithia ndenda ngorwo nginengera muruna wakwa onake agikorwo akimugeithia. Yes, otoguo mwaigua mwiroreri ni ndamenya muriega na ndi mwageithio na ndaigua ni mwageithika na ni njitagwo Karanja wa Gatuane handu-ini ha Chuma Moto Media na muthenya wa umuthi otoguo wakikorwo kiigua twi guku mwena wa Mbagathi guku ni Gatuanyaga na nikuo tucerete muthenya wa umuthi tondu muthenya wa Monday twakorwo tugicemania na mutumia muratona twi nake haha na agigitutariria na akikorwo akindariria karugano keho we na niko ndirenda nikio muthenya wa umuthi tukire tukumucerera nigetha tugayane karugano gaka nigetha haria we ungihota guteithia ri ukorwo giteithia na ndikwenda guteanga mahinda ngwenda ndimunyite ugeni ngwenda ngunyite ugeni utwire maritwa maku no twire guku twiku maundu ta macio. Maritwa njitagwo Teresia Njura njiaritwo mwena wa Mbagathi na guku nikuo tuciereirwo na tugathama guku tugathi Kirimambogo na twathama guku twathi Kirimambogo ni twaheirwo tuburoti ni Uhuru na twahetwo buroti tuu tutithikanaga hindi iria sister itu arwarire tutanakinya hau ha sister yaku we muthenya wa Monday niguo twacemanirie nawe kuria Thika level 5 hihi no wambe ututaririe kuria Thika level 5 niki wekaga hindi iyo kuria Thika level 5 twathiite kugira signature ya mwico twaritwo tugire ni kana twoye mwiri on Tuesday na riria twathire tukirwo ti njaine na ni twarikitie kwenja irima riu tugicanganyikirwo twaimire kuu utuku na tutiahotire gutiria mathiko ni mwiri wao mwiri ucio ni wa sister yakwa uria unumirire etagwo Rose Ndinda na riu kuma hindi iyo ni tukoretwo na mathina ma mbeca mairie kumuthika mairie kumukua na mairie thibitari level 5 ICU ni tukoretwo na mathina macio na ni twagite andu a gututeithiriria tondu andu ni marutite mbeca makagerania nginya riu tukona ni ta makinyite muthie tondu matire na kindu tondu nakuo guku gwitu guku Mbagathi ni kuria rui ruiyuraga rugakua indo ciothe ona irio gutire ona wathi kuririra mundu gutire irio cia kuria guku tondu mai ni mokire mamuiyura na magikua indo ciothe guikaritwo uguo riu andu aria mangihota guka guku ringi mundu ona agoka na mai na ringi ciringi 50 riu ukarigwo ciringi 50 itingithika mundu na itingirio tugaikara guku twetereire Ngai niguo riu turaigire tuthie tugateithio na kuu Thika level 5 twathi turerwo tutibeigwe mbiru yothe ni tutigitie ngiri 140 igana ria 40 ni kana tuheo mwiri na twakinya hau ni umuthi ndinathi kuu ni ndumanire na ndatumana kimwana giake nikio giguthiite na kimwana ndigana gukiona thaici no ni ndona ta ndakiona gitinanjira kana ni megwipire yothe kana matigirie atia guku tutire na ngari ya kumukua tutire na irio cia kurugira ona andu tutire na hama tutire atia twi hau guku tucanganyikirwo na mwiri wi level 5 General Kago na riu ni turoria muingi utwikiririo kindu tukihote kuruta mwiri kuria tondu twina thina muingi tondu gukuona aria makoragwo guku matiriaga tondu maria thina tondu ona kianda giki ni giekuirwo ni mai giothe twikarite uguo tutai na kindu na riu haha turamuthika ni haria twatigirwo ni mami witu o gacigo kanini tondu mami witu akuire tene na baba tugitigirwo gacigo kanini na tondu kuria Kirimambogo gutithikanagwo nikio turokire kumuthika guku riu guku nikuo twatigirwo ni mami na ithu tukiuga gacigo gaka no tugatue ga guthikana tondu tutikiri na handu hangi thutha na mbere. Hihi no wambe utwire sister yaku arwarite ri na ni kuri ngiari murwaru? Sister yakwa anjiriirie gutahika na riria arikirie gutahika ni arwarire nda ngimutwara Caritas
Caritas makĩndũmanĩra makĩnjĩra ndĩmũrute kũu ndĩmũtware level 5. Ndakinya level 5 ngĩgirio ngĩrwo ndigũtonya nake ndĩmũtware St. Mulumba. St. Mulumba ndamũtwara tũgĩkoma mũthenya ũmwe tũkĩrwo tume ningĩ tũmũtware level 5. Twamũtwara level 5 nĩkuo athire akĩadmitĩrwo ICU na agĩthĩnjwo. Athĩnjwo ndaigana kũhona, aratũrĩte o athondekagwo kĩronda na ndaigana kũhona nginya rĩu ndagĩka ya mũico aratũtiga. Na kĩronda gĩkĩ maramwĩrire nĩ gĩake kana mũrimũ haswa ũrĩa mangĩrigitaga nĩ ũrĩkũ? Maigĩte atĩ nĩ growth yarĩ nda na he kanyamũ gatũrĩkĩire nda karĩa tũtoĩ nĩ karĩkũ tondũ ndagĩtarĩ nĩcio ciatwĩraga. Gatũrĩka nda ĩgĩitĩrĩria nyama cia nda nĩkĩo rĩu mahira maimire na marĩkia kuma magĩthiĩ makĩmũtwara theater makĩmũruta nyama icio ciaitĩkĩirio. Rĩu ndagĩka ĩyo marahonagia kĩronda na ndagĩka ya mũthia aragĩtũtiga o kũu ICU. Arakoretwo arwarĩte kwa ihinda rĩigana atĩa? Anjirie kũrwara o ũguo na itherũ akiugaga nĩ Answers 2020. No ndahinyagĩrĩrio na ndarĩ ahinyĩrĩrio tondũ ona arwaraga o thikũ igĩrĩ ũkona no araruta mawĩra make. Koguo ndathiaga thibitarĩ. Nĩ arakoretwo agĩthiĩ o thibitarĩ agĩetha ũkĩhonia. No ndagĩka ya mũico rĩrĩa arwarire agĩtahĩka side tũkĩona nĩ atahĩka mũno tũkĩmũtwara kũu Caritas. Kuma Caritas rĩu nĩguo twatũmirwo medical tũkĩrwo tũthiĩ St. Mulumba. Kuma St. Mulumba tũgĩthiĩ medical rĩngĩ. Agĩthiĩ akĩadmitĩrwo rĩu kũu na agĩkoma. Haha nĩ watwĩra atĩrĩrĩ atĩ mwathi oke rĩu nĩ akĩhurũka na nĩ ũkũmũtwara nginya mocarĩ na maũndũ macio mothe. Ithuĩ tũtikoretwo na mũndũ wa gũtũtwara mocarĩ kana maũndũ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbeca tondũ ona wathiĩ kũu wĩragwo ũrute 500 na tũtikoragwo nacio. Ithuĩ tũthiaga kũrĩrĩra bill wĩpĩrwo no tũtirĩ twathiĩ kũmũrora kũu mocarĩ. Koguo mũtiũĩ kana nĩ aigĩtwo wega? O hĩndĩ ĩrĩa ya mũthia noguo twathire tũkĩmũiga no tũtirĩ twathiĩ rĩngĩ kũmũrora. Gũkũ nĩ sister yaku mũciarĩtwo mũrĩ andũ ta igana na nĩ erĩkũ mena igana meho? Twaciarĩtwo tũrĩ andũ 9 no nĩ mahurũkangĩte magatigara ta 5 ũguo. Rĩu tũrarĩ sister 3 na mwanake ũmwe na rĩu mwanake ũcio ũmwe ndarĩ haha hakuhĩ na sister ũmwe ndarĩ haha rĩu no cio ũrahurũkire. Mekũ? Sister ũcio ũmwe ena kũrĩa Ikamba. Nake mwanake onake ena kũu. Arabu rĩu nakuo gũkũ tũikaraga na gũkũ Kĩrĩmambogo. Tondũ ona nyũmba ĩno ũngĩhingũra ndũngĩkora ĩna kĩndũ. Rĩu ĩno no twamĩigire o ũguo ya gũtũteithagia maũndũ ta maya. Rĩu sister ciaku icio ciĩho na brother icio ciaku nĩ mũranyitanĩra maũndũ-inĩ maya? Nĩ tũranyitanĩra no matirĩ hinya. Makoretwo matarĩ na hinya wa mbeca. Tondũ rĩu ta rĩu brother ũcio wakwa mũkũrũ marĩmaga gũkũ kĩanda irio ciakuo nĩ maĩ magĩikara ũguo matarĩ kĩndũ. Na sister ũyũ waku nĩ ararĩ mũhiku? Nĩ ararĩ na ciana? Ararĩ ona mwana ũmwe tu. Ndararĩ mũhiku? Aca ndarĩ. Ahikĩte na gũkũ Ikamba na akiuma tene mũno. Rĩu mwana ũcio wake ekũ? Arĩ o haha. Reke rĩrĩa twaranĩirie na mwana wake nĩ watwĩra nĩ mũhetwo waiver ya mũkerwo mũrĩhe ngiri cigana? Tũkerwo tũtigĩtie 140. Initially cirarĩ mbeca cigana? Ciarĩ 518. Rĩu ici 518 nĩ cia ICU? ICU tũrerirwo nĩ 140. Na rĩu nĩguo mũheo waiver ĩno rĩ mwathire kũ nakũ? Twathire kũrĩa kwa social worker. Tũkĩrwo nĩ tũkũheo waiver kuma rĩrĩa etirwo. No rĩu tũtũrĩte tũkiritĩte hau na tũtirĩ twaheo. Rĩu ira nĩguo marathire marerwo citigarĩte atĩ tũtinarĩhĩrwo ICU nĩ arĩa marathiĩte. Tũrerwo tũtigĩtie 140. Koguo bill yothe ya mocarĩ nĩ ndĩhe? Mocarĩ ti kũrĩhe. Waiver ĩno rĩ tondũ ũratwĩra nĩ waiver rĩ na uga ICU ti ndĩhe rĩ? ICU ti ndĩhe na mocarĩ ti ndĩhe matirĩhĩte kĩndũ. Akoretwo akuĩte kwa ihinda rĩigana atĩa? Tuge rĩu ena ciumia 2 tondũ arakinyirie ciumia 2 ira.
Na rĩu tondũ nĩ tũrona haha nĩ mwenjete irima rĩ, nĩgetha mwenje irima nĩ kwĩrwo mwarĩtwo mathiko mwaharĩrĩirie rĩ? Twaharĩrĩirie wa kerĩ kũira rĩu. Koguo nĩ mwerĩtwo nĩ mũkũmũruta kũu? Nderĩtwo ngĩre signature ya mũico, ndĩrathiĩ kũu ndĩrakirita ndinaheo nginya gũkũra tukaona nĩ kana njamanie na inyuĩ. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ kĩagenda nĩ makĩmwĩrĩte mũgĩre signature rĩ, mwakinya kũu gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ mamũheire gĩtũmi kĩrĩkũ kwa kũmũnengera signature? Gĩtũmi kĩrĩa matũheire matwĩrire atĩ bill ĩyo nĩ nene na ndĩteng'agĩrĩrwo ũguo twarithagio kahora. Na ithuĩ tũkona tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ warĩ kĩrĩa tũkona tũngĩhota gũkorwo buthĩire kũu, tũkenda matũnengere na ihenya tũkamathaitha no matigana gũtũnengera. Tũgaikara ũguo twĩcirĩtie rĩu ũrĩa tũngĩka. Rĩu mũbango mathiko mwatharũria rĩ, andũ nĩ mwamerĩte mathiko, macakaya no marathiĩ na mbere? Macakaya rĩu andũ nĩ matigĩte gũka tondũ nĩwona rĩu ũndũ wabangwo watĩrio nĩ ũkoragwo na thĩna tondũ monaga nĩ makinya mũico. Rĩu matiroka, mokaga o tũmũndũ ta tũtatũ ũguo magathiĩ. Macakaya marekagĩrwo gũkũ kana kũ? Macakaya twekagĩra kũrĩa Kĩrĩmambogo tondũ gũkũ gũtirĩ andũ aingĩ, yani gũtirĩ andũ aitũ. Tũikarĩte ũguo. Araikaraga kwe sister ũcio waku? Tũraikaraga nake Kĩrĩmambogo. Nyũmba ĩmwe? Na rĩu mũbango wanyu rĩu nĩ ũrĩkũ rĩu kumania na hau mwakĩrwo mũtigũkĩnengerwo mwĩrĩ? Mũbango witũ tũrabangĩte tũngĩona mbeca no tũthiĩ tũmũrute, tũke tũmũthike tũngĩona ũteithio. Na kwa ndagĩka ĩno rĩu mwĩna mbeca cigana? Ndagĩka ĩno rĩu tũtirĩ na mbeca rĩu tiga twetereire o ũteithio tondũ ona tũrutagĩrwo o 50, mũndũ agoka na 50, oka na 50 tũkagũra irio tondũ tũtirĩ na irio cia kũrĩa na maĩ. Na hihi nĩ mũgeretie gũkinyĩra maybe MCA, MP a area yanyu? MCA nĩ marageretie gũteng'erania, no rĩu nĩwona wathiĩ kũu ũkerwo weterere, rĩu ũgeterera, twerĩtwo kuma rĩrĩa etirwo tweterere no tũtigana ũteithio, tũgatiga namba cia thimũ kũu, tũgathiĩ na MCA kũu, tũtigana gũteithĩka. Na indo ta ithandũkũ nĩ mũragũrĩte? Tũtigũrĩte, tũtirĩ na mbeca. Rĩu ndio mũgĩbanga mathiko Tuesday rĩ, na mwabanga na irima rĩakenjwo rĩ, mũtiagũrĩte nginya ithandũkũ, mũtiamũharĩrĩirie kũnengerwo mwĩrĩ mũthike atĩa? Tũigaga tũngĩona rĩu wenjete irima tũkona tũngĩona o ithandũkũ ona ngĩkorwo nĩ rĩa bei rahisi no tũke tũthikane tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ mbeca nĩcio ciraga. Kanitha nĩ mũrathiaga kana hena njĩra yothe kanitha mũnyitĩrĩire? Kanitha ĩrĩa arathiaga ndĩrĩ andũ aingĩ, nĩ makoretwo marutĩte ngiri ta 5, ngiri icio 5 tũkahũthĩra nĩ ũndũ wa kũrĩa na ũkona rĩu tũtirĩ na kĩndũ. Koguo Chuma Moto ndĩrona twarie na mwanake wake nĩguo nake agĩtũtarĩrie kuma mwena wake, hau nĩ hagũkorwo hega. Ndona tanarĩra mwanake wake nĩ ingĩenda ũtarĩrie ũrĩa mũrakĩenda mũteithio na ũkĩheane namba yaku ĩrĩa mũndũ angĩenda gũtũma ũteithio angĩgĩtũma nayo. Rĩu nginyania na hau no tũhoe ũteithio, o mũndũ wothe ũrĩa wĩna kĩndũ agatũikĩria, nĩ kana tũhote gũthika sister itũ tondũ nĩ tũikarĩte kahinda kanene tũtarĩ twamũthika na tũtirĩ na kĩndũ thutha na mbere, tũikarĩte o ũguo. Namba yakwa nĩ 07 22 37 21 22. 07 22 37 21 22. Mũndũ angĩtũma kĩndũ angĩruta marĩtwa marĩkũ? Teresia. Mothe? Teresia Nzũra. Matatũ? Bithi. Bithi. Teresia Nzũra Mbithi. Kamĩcokere rĩngĩ. 07 22 37 21 22. Teresia Nzũra Mbithi. Teresia Nzũra Mbithi. Yes, tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mwana wa mũtigairĩ
nigetha nake akorwo agĩtũtarĩria nĩ atĩa gũthiĩte na mbere. Tũmaririkanie irima rĩrĩ rĩ haha ũguo nĩ rĩrĩa maraenjete na kwa thaa ici by the way nĩ rĩihũrĩte maĩ, koguo reke twaranĩrie na mwanake wake. Yes, karibu. Nĩũigua Gĩkũyũ? Nĩngũgeria gũkĩaria ndĩ Mũikamba, nĩngũgeria. Ũgũkĩambia na marĩtwa maku. Niĩ njĩtagwo Dennis Mbithi, na ũyũ arandigire nĩ my mom etagwo Rose Dinda, na arandigire ndĩ horu mũno nĩ tondũ ndirebangĩte maũndũ maya na ũrwaru nĩ ũratũrĩire mbia nyingĩ, rĩu nĩguo ũrona tũkĩte kwĩ media kũhoya ũteithio. Hihi mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Niĩ gwitũ mami aranjiarĩte ndĩ iki. Hihi no ũtũtarĩrie anjĩrĩirie kũrwara rĩ? Kuma ndĩrĩ o mũnini nĩ ndaiguaga nĩ arwarĩte lakini kũigua na andũ angĩ, rĩu ndĩraiguire yakua nĩ yahithaga mũno, rĩu lakini rĩu mwaka ũyũ nĩguo arahinyire biũ, lakini kuma o tene nĩ arĩ o mũrwaru. Nda yake nĩyo yarĩ na infection, rĩu ũgakoraga ndangĩthi kĩoro, rĩu indo icio cigĩtwĩrĩkĩra nda, twathiĩ scanning nĩguo yonekire nĩkĩ, tũkĩrwo ena infection ya liver, kidney, large intestines, indo ciothe. Na rĩu tũkĩgeria kũmũtibu nĩ tondũ tuonaga nĩ ekũhona, tũkĩhũthĩra mbia citũ nginya nĩ twateithagio no andũ arĩa matũĩ, cigĩthirĩra mbirũ-inĩ ya ndawa. Rĩu rĩrĩa arakuire tũronaga NHIF nĩ ĩkũmũrũgamĩrĩra, twathiĩ tũrakora mbirũ nĩ nene, twathiĩ kwa NHIF tũrerwo ĩrĩhĩte o 105, tũrathiĩ kwa social workers marageria gũtũwĩthĩra, nĩ marekire o wega, maratinia ciratigara ta ngiri 140, tũrerwo icio rĩu nĩ cia ICU, ici marawĩthire nĩ ta ndawa iria arahũthagĩra, lakini mbirũ ya ICU maratwĩrire ĩyo no nginya twĩrĩhĩre, na tũtirarĩ tũtigarĩtie kĩndũ. Rĩu no hoye mũndeithie tondũ thaa ici ndiũĩ ũguo ingĩka. Thaa ici mũrabatara kĩ nĩgetha mũkorwo mũkĩhurũkia mamu wanyu? Ingĩona mbirũ ya kũrĩha kũu, mbia ingĩrĩha kũu, hau hangĩ no tũmenye ũguo tũngĩka, nĩ tondũ mbirũ noyo changamoto nene. Nĩ cigana? 140. Hihi ũhoro wĩgiĩ mbirũ ya mocarĩ nayo ĩkinyĩte cigana? Rĩu tuge thaa ici no ĩkore ta ngiri 15 nĩ tondũ ahurũkĩte kũu wiki ta igĩrĩ. Na ithandũkũ na mĩbango ya mathiko, nĩ mwĩkĩte budget yothe ya kĩrĩa kĩrabatarĩkana nĩ ũndũ wa mathiko? Rĩu rĩrĩa twerirwo nĩ twawĩthirwo, nĩ twageretie kwaria na andũ ma kanitha, MCA wa gwitũ agĩtwĩra twarĩkia maindo ma thibitarĩ nĩ megũtwethera indo ta ithandũkũ na matũkomborere ngari cia kũgĩra mwĩrĩ, lakini rĩu nĩ ĩrabindire marũgamie, ona tuma na MCA kũu thibitarĩ twageria biũ, lakini matwĩra indo ta icio no nginya cirĩhĩrwo nĩ tondũ citirĩhagwo na NHIF kana waiving. Na hihi rĩu we mũgĩtigana na MCA akwĩra atĩa tondũ nĩ akĩigua indo icio itikĩrĩ na waiving? Rĩu nĩ twageria anjĩra rĩu indo tũngĩka either harambĩ, nĩ tondũ nĩ ageria kũhũrĩra gavana wa gũkũ ndanoya thimũ. Rĩu ndona anjĩra rĩu no twĩkĩre harambĩ, nĩ tondũ ona nĩ tũgeririe kũu, ekuga atige taitũ yake marega. Koguo MCA uma ready gũtiga taitũ yake? Mauga matioyaga collaterals. Ũrĩa nĩ wakĩigua nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũyũ nĩ mwanake wa ũcio rĩu wĩ mocarĩ ũrĩa ũragĩtuĩka ndagĩthikĩtwo na irima rĩrĩ rĩgĩkoretwo rĩkĩenjetwo haha na ndakoretwo akĩhurũkio, na nĩwe tũrakorwo tũkĩaranĩria nake, nĩ tuma na sister kana tata wa mwanake ũyũ, na nake nĩ akorwo agĩtũtarĩria hau ũguo. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau, niĩ no nyende tondũ nĩ njũĩ nĩ mũiguanagĩra tha na nĩ njũĩ nĩ mũteithagia. Ta haha nĩ handũ harĩa wagĩrĩirwo gũteithia biũ, na nĩkĩo ngwĩraga nĩ wega ũgateithia handũ ta haha nĩgetha onawe ndũkanekore ta haha, tondũ ũngĩkorwo nĩ wateithia ta haha Ngai ũthiaga gũkinya handũ ta haha Ngai akaririkana handũ wateithĩtie agakũhatũra handũ hau. Koguo we watwĩrorera wĩ hau no ngwĩhoe tũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩyo, tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ, no igua aciarĩtwo wa mũmwe, nĩwe ũrahurũkire,
na ndio ona ndatwirite ndiĩ kana egũtwĩra arutaga wĩra ũrĩkũ na ũrĩa ekaga agĩka. Na ũkoragwo ũkĩrutaga wĩra ta ũrĩkũ ũguo? Nĩ ndĩrarĩkĩtie thukuru, rĩu ndĩrarĩ hustler wa kũrĩa mtaani, ũgakora o kĩrĩa ndona nĩkĩo tũrarĩaga tondũ biacara yake nĩ yathiĩte thĩ, nĩyo yarĩ tegemeo itũ. Rĩu rĩrĩa biacara yake yathire thĩ, ngĩingĩranga kũu tũ hustle twa kũu mtaani, lakini rĩu citiraiganaga cia thibitarĩ. Mami wanyu ararutaga wĩra ũrĩkũ? Ararĩ na nduka, lakini kuma time ya corona ĩkĩambia gũthiĩ thĩ, ũgĩkora ndĩngĩhotaga kũmũrũgamĩrĩra. Koguo time ĩno yothe we nĩwe ũramũrũgamagĩrĩra? We gũthoma ũrathomagĩra kũ? Ndarĩ Kiambu Institute. Nĩyageretie mũno kũnyitĩrĩra, ndwarĩte nginya college, ngĩthoma wega, lakini rĩu ndarĩkia thukuru Kenya ĩno itũ mawĩra nĩ hinya kuona, tondũ maratathi makwa makoragwo hau nyũmba. Thiaga kũ apply ngerwo nĩ ngũhũrĩrwo thimũ, ndirĩ ndahũrĩrwo. Rĩu ĩbindaga nga hustle kũu mtaani. Wĩkĩte kothi ĩrĩkũ? Electrical engineering. Na nĩ wa graduate-ĩte? Diploma kana certificate? Diploma. Na nĩ ũgeragia gwetha wĩra gũkũ ũguo ta mabundi ma thitima ũguo? Rĩu ta kũu ndionaga wa bundi, nyonaga wa moko, nĩ tondũ ũkoragwo nĩ andũ moyaine maretana mawĩra. Rĩu no thire nyandĩkwo wa moko. Na nĩ ũthiaga? Na nĩ ũigĩte wĩra wa bundi? Rĩu no thũkũme ona no njĩke wiring ya nyũmba, lakini electronics ndirĩ sawa. Icio ndirĩ nda specify, ngoragwo specified na wiring. Koguo na angĩkorwo wĩ hau na no ũhe mwanake ũyũ wĩra, nĩ wakĩigua ĩkĩte electrical na electronics engineering diploma, koguo na angĩkorwo wĩ hau ningĩ no ũrutaga gwa Kenya Power tondũ nĩnjũĩ twĩna ma fans maingĩ mũno makoragwo marutaga mawĩra ngũrani, makoragwo department ngũrani ngũrani. Angĩkorwo wĩ hau na no wonere mwanake ũyũ kanya ga kũruta wĩra, nĩwaigua thaa ici rĩu atigĩtwo ũguo, ndiũĩ kana nĩ ũiguaga mbogo ya nduĩki, rĩu nĩ ta mbogo ya nduĩki, atigĩtwo ũguo rĩu mena tata wao, atigĩtwo e wike, ndarĩ na mamu wao, baba wao ndiũĩ kana eho. Akuire ndĩrĩ o mwana, ona ndimũĩ. Rĩu ndarĩ mamu wao, ndarĩ baba wao, e wike ũguo. Mamu wao nĩwe ũcio rĩu nĩwe arang'ang'ana gũthika, na angĩkorwo wĩna ũteithio wothe twambe tũteithanie tu tũthike mamu wao, na onake nĩegũkorwo agĩtũhe namba yake nĩgetha ũngĩkorwo na wĩra ũmwĩtĩre. Namba yakwa nĩ 0746 43 53 94. 46 43 53 94. Njĩtagwo Dennis Mbithi. Ndinda. Dennis Mbithi Ndinda. Koguo mwĩroreri wake kĩiguĩra, rũgano rũrĩa rwĩ haha nĩ rũritũ mũno, tondũ kuona atĩ nĩ mwenjete nginya irima, mũrebangĩte gũkorwo mũgĩthika mũndũ wanyu, arabu mũgagĩkorwo mũkĩgĩra mwĩrĩ mũgakĩrwo mũtigũkua mwĩrĩ ũcio nĩ ũndũ wa bill. Nĩ kaũndũ karitũ mũno chuma moto, na nĩkĩo tũroria mũndũ wothe wĩ hau ũguo, kĩrĩa wĩnakĩo, angĩkorwo nĩ ciringi 100, angĩkorwo nĩ ciringi 10, tũkorwo tũgĩikĩrĩria bamĩrĩ ĩno. Nĩ wakĩigua nĩ ciringi 100 rĩa bote, no ũngĩka mathabu macio ũhoro wa bill ya mocarĩ, bill ya mocarĩ, tuge bill ya mocarĩ ona tuongerere 3,000 twendi ũguo, tondũ uga MCA nĩ maugĩte makũrũgamĩrĩra ũhoro wa mathiko. Ona nĩ arageretie biũ, akanjĩra nĩ kũngomborera ngari ta 2 cia gũkua andũ ma kanitha na bamĩrĩ, lakini rĩu ĩrabindire ambe arũgamie, tondũ rĩu nĩ ndamwĩrĩte nĩ tũkũwĩvĩrwo, tondũ nderĩtwe ũguo, lakini rĩrĩa tũrathire nake ira, ndĩrerwo citinawĩvwo, cirawĩvire ICU no ĩratigarire na ndirebangĩte. Irima rĩkĩenjwo warĩ gũkũ we? Nĩ ndokire. Na rĩu tũrona nginya nĩ rĩihũrĩte maĩ. Rĩora ndiũĩ ũguo gũgũthiĩ, tondũ ona ndikũrĩonete ndoka thaa ici nyumĩte Thĩka. Koguo mwĩroreri nĩ wakĩigua nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩkĩo tũrakwĩhoya we kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo, bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrakĩenda gũkorwo ĩkĩhurũkia mwendwa wao. Nĩ wakĩigua nĩ makĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno, mbeca cia kũrĩa ICU, maũndũ macio mothe. Mwanake ũyũ ndarĩ wĩra, na nowe mwana wa mũmwe wa gũkũ ũguo. Koguo mũndũ kĩrĩa wĩnakĩo, nĩ mũtũ supportaga na njĩra nene mũno, na nĩ twagĩcoka o rĩngĩ tũkĩhoya ũteithio wanyu. Chuma moto andũ aya nĩ matũ supportaga, na nĩ njũĩ nginya kahinda gaka matigũgĩkorwo magĩtũrekereria. Mbeca icio ndĩ nama no tũcione,
wakĩigua nginya MCA wao nĩ arakĩrutĩire onake nĩ egũkĩrutĩire gũgĩkorwo agĩcuria title deed nĩguo atigĩrĩre atĩ famĩlĩ ĩno nĩ yagĩkorwo ĩgĩteithĩka. Na ndiũĩ kana no ũkĩende gũkĩarĩria MP, maybe MP wanyu nĩguo ũkĩmwĩre kaũndũ. MP Alice Ng'ang'a, ũngĩona message ĩno no ngene ũngĩndeithia tondũ thaa ici nĩ ngwamĩte, na ona andũ aingĩ nĩ makwamĩte arĩa marageretie kũndeithia ona matirathiĩ mawĩra tondũ marahoete rũtha moke mandeithĩrĩrie. Rĩu ũngĩhota kũndeithia ninane na gũthika mũkũrũ wakwa no ngene mũno na Ngai no akũrathime. Na hihi nĩ mwĩcirĩtie maybe gũkorwo na harambee, kĩndũ ta harambee ũguo? Nĩ twekĩte kamini harambee kũu mũciĩ, rĩu tũkĩona mbia icio twathire nacio kũrĩha thibitarĩ na ingĩ twahũthĩrĩte kũrĩha ndawa. Na pole sana, na nĩnjũĩ andũ nĩ megũ come through tondũ niĩ njugaga kaba gũteithia handũ ta haha ũrona nĩ ũndũ genuine. Kaba gũteithia ta haha, na haha nĩho Ngai akũrathimagĩra nginya gũkĩra gũthiĩ kũruta kũndũ kũngĩ andũ marutaga mbia. Ona we angĩkorwo wĩ hau ũhũthagĩra mbia tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mahũthagĩra mbia. Ruta kĩndũ hau, he mbia iria ũgũbangĩte rĩngĩ onokorwo nĩ ta kũnyua ũmũthĩ. Ruta onokorwo nĩ 200 ũ support famĩlĩ ĩno. No ũikĩrie mbeca rĩu cia gũ support ci mũkwenda cigere mwena cigere kwĩ aunty kana kwĩ we. Aunty ũraiga? Twenda namba ĩmwe ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ general. Ũgoka maigue. Ngugaga atĩrĩrĩ, cingĩre kũrĩ kĩmwana gĩkĩ tondũ no gĩakwa-ĩ, tondũ gĩtingĩhitha, tũkĩrore kana nĩ tũgũteithania. Yes, aunty aiga namba cingĩre gwĩ kĩmwana gĩkĩ no akĩiguana nĩ mamu wao. Mwanake ũyũ koguo nĩ egũkorwo agĩcokera namba yake, no na namba ĩyo ya aunty tũkugĩte. Ona marĩ o kĩmwe nake nĩ sister yake onayo. Ona angĩkorwo nawe no gũikĩtie nayo, onawe ndĩrĩ na thĩna onayo waikia hau nĩ megũturanĩra nĩ andũ ciothe ciĩ mũciĩ. No rĩu support main twa matua atĩ no channel gũhetũkĩra kĩmwana gĩkĩ. Koguo kĩacokere namba yake nĩgetha thaa ici ingĩra kwa M-Pesa. Thaa ici nĩ hĩndĩ arauga namba yake, mĩandĩke hau ũmũtũmĩre kĩndũ thaa ici. Namba yakwa nĩ 0746 43 53 94. 0746 43 53 94. Rĩtwa nĩ Dennis Dinda. Mothe matatũ. Dennis Mbithi Dinda. Dennis Mbithi Dinda. Koguo mwĩroreri, kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo ciringi 10 kwĩragwo gũtirĩ mbeca nini, kĩũru no gĩbungo. Koguo reke tũikĩrĩrie famĩlĩ ĩno magĩkorwo magĩthika mwendwa wao. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta gũkorwo atĩ mwĩna mwendwa wanyu akomete mocarĩ, mũgabanga nginya mũkenja irima no mũtirĩ na ũhoti wa gũgĩkorwo mũkĩmũthika. Koguo rĩ, no tũnyitĩrĩre famĩlĩ ĩno na kwĩragwo guoko guothe kũrĩa kũheanaga nĩkuo kwamũkagĩra, na gũtirĩ gĩkeno gĩkoragwo kĩnene ta kũheana gũkĩra kwamũkĩra. Koguo we wĩ hau, kĩrĩa gĩothe ũkĩrĩ nakĩo reke tũteithĩrĩrie famĩlĩ ĩno. Tuga ĩno nĩ case genuine tondũ nginya irima nĩ tũkũmuonia rĩ haha thutha witũ na rĩihũire maĩ. Nĩ ruo rũnene mũno kuona atĩ irima rĩrĩa mwenjire nĩguo mũthike mwendwa wanyu rĩihũire maĩ. Koguo kĩrĩa gĩothe mũndũ enakĩo chuma moto, reke maikĩrie famĩlĩ ĩno. Na nona nginya gũtirĩ na macakaya, koguo ti atĩ harĩa mũkoragwo mwetereire atĩ andũ nĩ megũka kũmũrehera kĩ kana kĩ. Koguo na mathiko na mabangĩtwo, gũtirĩ atĩ kĩrĩa gĩkarĩo mũthenya no kũrĩa na gũtirĩ na bata. Ta makĩone tu mbeca cia gũkĩruta mwĩrĩ wa mwendwa wao mocarĩ, makĩhote gũka kũmũhurĩkia nĩgetha nginya maica, tondũ gũkĩragwo maica no nginya magĩthiĩ na mbere ũrĩa gũgĩthiĩte, nĩgetha mwanake ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. No na angĩkorwo wĩ hau niĩ nĩ kĩndũ ingĩra, tondũ nĩ mwanake wĩna hinya, nĩ wega wĩ hau ũmwĩtĩre wĩra nĩgetha tiga tũkĩmũgirie maithori. Na niĩ nĩ njũĩ tondũ mafans makwa nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka atĩ ũguo mafans maitũ. Niĩ nĩ ingĩhoya mũnyitĩre famĩlĩ ĩno na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. No ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe no ũtũrie, no ũtũ inbox hau ũguo nĩ tũkuona. Na nĩ njũĩ nĩ mũkũmanyitĩrĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima. Niĩ ndirona karĩ na ũndũ ũngĩ. Na oho ndĩmũririkanie mũndũ wothe angĩenda in fact ona gũcerera famĩlĩ ĩno nĩ ũndũ no menya support to nginya ĩgĩkorwo na ya mbeca ona mahoya, tondũ no maragĩbatara tondũ it's traumatizing. Koguo ona ũngĩenda gũcerera famĩlĩ ĩno, namba ĩyo no ũkũhũra na nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na mwanake kana no ũtũ inbox ona ithuĩ by the way, na nĩ ũgũkorwo tũgĩkinyĩra famĩlĩ ĩno. Koguo chuma moto, ona mũndũ no akorwo nginya na shopping. Yes. No uge nĩ mũthenya ũcio wa mathiko nĩ arakĩrũgamĩrĩra kĩrĩa gĩgakĩrĩo mũthenya ũcio. Koguo no ũhũre namba ĩno ya Dennis nĩ ekũmĩcokera rĩa mũico, no ũmĩhũre, no akwerethere kana ona ya aunty nĩ megũkwerethera kũrĩa ũngĩmakora. Na nĩ gũkũ mwena wa thaa ici mũgũka kũrĩa agakorwo akĩhurũkio nĩ mũgũtarĩrio hau nĩ aunty gĩtũmi gĩa kũhurũkio gũkũ na gũkorwo maikaraga Kĩrĩma Mbogo. Na
koguo no mahũrĩre na no makinyĩre na no ũke nginya ũmacerere. Koguo ndenda ũgĩkorwo ũgĩtũcokereria namba rita rĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Namba yakwa nĩ 0746 43 53 94 0746 43 53 94 ĩkũrehe rĩtwa Dennis, ũngĩnjĩta ũguo no tũmenyane. Haya bas mwĩrore tũgũgĩkorwo tũgĩkinya hau ũguo, koguo we wĩ hau na wĩna kĩndũ gĩaku korwo ũgĩteithĩrĩria family. Na nĩ njũĩ by the way kwĩna andũ mahũthagĩrwo nĩ Ngai, ona he mũndũ angiuga mbiro yothe no ndũgamĩrĩre. Koguo rĩ ũgĩteithia family ĩno thiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩrathimwo handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV, DJ Sonny M, Wandua wa Mwangi o hamwe na Chuma Moto, niĩ nani ngagĩtwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Niĩ na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga, nĩ tũnyitire family ĩno njĩtagwo Karanja wa Gatwa, tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Na angĩkorwo warorera video ĩno yothe na ũsubscribe-ĩte thĩinĩ wa channel ĩno, ngakũĩhoya subscribe thaa ici, tondũ ũguo noguo ndĩrĩ ũngĩtũnyitĩrĩra naguo na tũteithĩrĩrie family ĩno. Na angĩkorwo wĩna ũndũ wothe ũngĩenda gũtũkinyĩra naguo, no ũhũrĩre na namba yakwa nĩ 0702 11 99 40 0702 11 99 40. Ũngĩhota DPP ndanaheana yake rĩ, ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kũmwĩra rĩ, no ũhũre na namba ĩyo kana nĩ egũkũneana yake. No ũndũ ũmwe tondũ ũhoro wĩ gũkinyĩra ona nĩ wakĩnginyĩra, no nĩ ũndũ wa maybe mũndũ angĩkĩenda kũnginyĩra binafsi, namba yakwa nĩ 0708 72 87 73. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.